Thutha wa kũiyũkia ũhotani mũnene biũ kĩgeranio-inĩ gĩa gĩbũrũri gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 2000 na kũrĩa egwatĩire namba 16 gatagatĩ-inĩ ka makiri ma arutwo, andũ othe arĩa marĩ moĩ Andrew Mwengwa marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene gĩa atĩ agatuĩka mũndũ wa bata, no mũgarũ na meciria mao Mwengwa agĩcagũra ũrĩu na ũhũthĩri wa ndawa ingĩ. Mwengwa kuma itũũra-inĩ rĩa Mang'u gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu atũtarĩirie aingĩra thukuru-inĩ wa University wa Moi gũthomera maũndũ megiĩ ndawa cia andũ ndaikarire ataingatĩtwo nĩ ũndũ wa mĩtugo yake mĩregenyũku na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ona ndacokire thukuru-inĩ ũcio rĩngĩ. Ndaingĩra kũu kuma mũthenya wa mbere nĩ ndathire na mbere na ũrĩu na ngĩgĩthiĩ na mbere na kũnyua, ngĩkĩongerera drugs ingĩ, ngĩanjia kũhũthĩra kuber, ngĩanjia kũhũthĩra mĩraa, ngĩanjia kũmeragia ndawa ici cia gũrũki cigũragwo chemist-inĩ. Mwaka wa 2005, 205, nĩguo ndagĩtoririo biũ. University ĩkĩamba ĩgĩkĩndwara ngĩthondekwo kũu nĩ psychiatrist, no thutha ona wa gũgĩthondekwo bado ndiakĩhotire gũgĩtiga. Mwaka wa 2010 mũthuri ũyũ nĩ ageririe gũcokereria mathomo-inĩ ĩndĩ ũnyui wa njohi ũkĩmũkĩria hinya na mĩaka 5 thutha ũcio agĩtua itua rĩa gũtigana na ũrĩu na agĩcoka thukuru arĩ na muoroto ũmwe tu wa gũcenjia mũtũrĩre wake kaimana. Mũthenya ũmwe ngĩinũkĩte mũciĩ nĩ ndagĩkorire gũgĩkĩhoywo na mahoya marĩa makĩrĩ kũu matiakĩrĩ mega tondũ nĩ ndakorire nginya mami agĩkĩhoya akiuga atĩrĩrĩ, Ngai tondũ mwana ũyũ wakwa ĩ nĩ aremirwo nĩ mũtũrĩre wa mũhuro ũyũ wa riũa, ndakũhoya ũngĩmuoya ndũkanamume muoyo wa tene na tene. Arĩa angĩ ndagĩkorire magĩkĩhoya my brother nĩ akiugaga Ngai kĩũrage Mwengwa nĩgetha atũthengerie gĩconoko gũkũ itũũra-inĩ. Kũrĩ kũndũ kũngĩ tũraigua mathukuru nĩ marahingwo nĩ ũndũ wa njohi ici, no nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ marenda gũtuĩka selfish mathondeke mbeca makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ wahe mwana wene no nake waku no atuĩke kĩ. In the final analysis mwana waku onake no amĩnyue kana ongorwo ndekũnyua rĩ arĩthiaga agakorwo no mũtino ũngĩ. Mwengwa ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie mathomo make megiĩ ndawa cia andũ atuĩkĩte mũhunjia wa ndeto njega ya gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na kũrĩa akoretwo agĩthagania mĩcemanio na mbeũ njĩthĩ na kũmahe motaro ngũrani nĩguo kuonia arĩa mehĩirwo nĩ ũrĩu ũyũ onao no mahotane mbara-inĩ ya gũtigana na ndawa ici. Organization ĩrĩa ndanjĩrĩirie ĩkoragwo wĩra wayo wa kũheana motivational talks thukuru-inĩ ngĩhũthĩra my experience ya ĩrĩa experience yakwa na ndawa cia kũrebia na njohi. Kwĩna mwĩhoko wa kũgarũrũka na mũndũ no atigane na njohi. Aikari nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari rĩa kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhũrana na njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makiuga nĩ ithũkĩtie rũciũ rwa andũ aingĩ na mĩciĩ mĩingĩ ĩkaharagana. Tirĩ baita o yothe mũyuthi angĩona kuma njohi-inĩ ona kana kuma ndawa-inĩ cia kũrebia, na ũndũ ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe twĩ ta community tũteithanĩrĩrie nĩgetha o mũyuthi handũ arĩ ndakae kwĩingĩria maũndũ marĩa matagĩrĩire tondũ kuma nĩ ũndũ mũritũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.